No ngirwo ndereba ona korwo na turban ndungimenya taboda he muci wega nĩ thaire cia kũrĩa mathioya hana occupy kũrĩa kwa wakiri mũrata witũ ciara kwa wakiri wa rungu nduonaga ndereba ikarage wiki na rĩu cihana mũforward ũrĩa ũkoragwo gũkũ Nairobi no rĩu nĩ ma-advancĩte mena ũngĩthiĩ harĩa Koja rĩ rĩu nĩ maragũrire rĩrĩ boxi mena boxi ati boxi ici nini we mũtũme kutumwo nditumetwo Muthoni no akwire wakiri no akwire ma-advancĩte na niwe no mai na ngari bani cihana gĩthaka ngari bani cihana gĩthaka ĩkĩrũgama mĩtĩ-inĩ rĩ ndũngĩmĩmenya ĩgĩthiaga mũtitũ. Good morning wakiri. Good morning. Geithia muthikĩria Muroto FM. Andũ a muthikĩria wa Muroto FM nĩ ndakũgeithia mazingira day na haswa andũ ana kũrĩa gwitũ Nyandarua. Ndindĩte Nyandarua nĩ ndĩraheanaga geometrical set gwĩ ciana 7,000 no hĩndĩ tũratiriha na nĩ ndĩramapete cukuru igana tukauga atĩ mwana wothe wa year 6 and 9 no mũhaka aikare exam akorwo ena exam supply nĩguo gĩthomo gĩa gwitũ no mena ithuĩ twatũraga gũkũ tũtongoragia atũga cukuru igana 100 schools ward 25 o cukuru inya nĩ cira benefit na geometrical set na imwe cikona cukuru itharo ta gwitũ Gĩbĩbĩri nĩ kũraheirwo cukuru nyingaingĩ tondũ ciana nĩ nyingaingĩ na kũrĩa Kinangofu koguo nĩ ciana 7,000 kwĩ ciana iria cirĩ registered 10,000 70% maraikara exams maraikarĩra gĩthomo ke exam ya KJSEA na KIPSEA mena exam supplies na geometrical set yakwa courtesy of wakiri Muthoni Wamuiya na wakiri wekaga muno makiri wa ũhoro wa geometry yo ri kĩthia we na mehũthĩrire ndakĩranio gĩaku no mehũthĩrire ĩkũhoyana tiga ũguo no niĩ bata wayo ũkamĩhũthĩra nĩ hau rĩ woria kĩũria aca nĩ andũ arĩa mataoĩ mathabu arĩa mataraga mathabu na twara no na twara nĩ acio kĩjarĩ hau tondũ ndũkandore igoti-inĩ ũkamwĩra 14 minus 10 wakiri by that time rĩ tũtiekĩrĩire mũno ũhoro wa kũhũthĩra geometrical set na andũ aigua mũndũ akwĩraga njũĩ ũhoro wa compass na divider kumania hau ũngĩamũririe ũndũ ũngĩ na rura we uga we gwitũ andũ makĩtũkaga andũ gwitũ makĩtũkaga twakĩrĩra cio ningĩ mathabu rĩ macio nĩ wonaga nduma na mbeca ndirĩ ndahĩtia hatirĩ mũgĩkũyũ ũrĩa wahĩtia mambia acaca mangĩ no tũkorwo nĩ tũrachengwo no magũthũkũma makũhũrania ciringi nĩ ĩngĩ cituĩke igĩrĩ hau tũtirĩ twate wakĩrĩ kuma rĩrĩgana na ũrarĩ kũrĩa matũũra-inĩ nĩ nguonete kuo for the last 2 weeks nĩ gũtagio buatabuata ngona wakiri akĩwehungũra matũũra ũguo kũrĩa andũ maroya kura gwitũ nĩ njuge gũtiĩkĩtwo civic education nĩ IBC ona nĩ kaũndũ ta karahĩtũka tu nĩ gatu tondũ ũrĩa ta rĩu last IBC ya 2019 yarĩ 2021 hau ya last term nĩ kwarĩ na civic education ya igũrũ mũno nĩ waiguaga radio-inĩ TV-inĩ ũkaigua nĩ kũrainwo tũrwĩmbo no this time round matiĩkĩte civic education matirĩ maratangatha na kaũndũ kangĩ magacoka makaritũhia atĩ rĩu we kuoya kura kana gũcenjia kura ũrathiĩ wabici cia headquarter na no me tene tũraciĩkagĩra harĩa polling station na polling center atĩ ũkiuma matatũ cukuru ũrĩa waku ũhũraga okorwo nĩ Kĩnja primary nĩ wauma matatũ hau gataũni nĩ waingĩra Kĩnja primary wathiĩ wĩingĩrĩte na kũrĩa Gathara ona macenta-inĩ no rĩu kwĩrwo atĩ ũthiĩ wa head office nĩguo ũhote kuoya kura nĩ imagine ta gwitũ nĩ ũkwamba ũrĩhe nduthi 300 ucoke woe matatũ ta rĩu tuge nĩ wĩna kũrĩa Ngorika wambe woe nduthi kuma mũgũnda nginya stage ũingĩre matatũ ciragũtwara Karau ũrĩhe 200 yani process yaku ya kuoya kura ĩyo nĩ 1,000 tondũ nĩ 5 nginya gũthiĩ na gũcoka Karau na 5 no coke wakinya hoĩ andũ no ameni magĩnyuire cai umwe mathaa ma cai ona matirage gwĩka atĩ na ndũramenyaga process na rĩngĩ ndũrĩ ũrerwo atĩ nĩ ũbataire gũthiĩ kuo wĩna gĩbandĩ wakinya kuo ndũramenya especially to the younger generation andũ matarĩ moya kura they need to be told the process wega wĩrwo atĩ ndũngĩthiĩ ũtarĩ gĩbandĩ nĩ ndaigua nĩ marerwo atĩ nĩ makũhũrwo mbica cia maitho no mamenye either way regulation ya election regulations ciake ciugĩte no mwaka ũthiĩ na identification document koguo gwitũ tũrĩ othĩ tũrĩ othĩ mũno koguo gĩrĩ rĩahata kũrigĩrĩria andũ aingĩ mũno gũkorwo makĩandĩkithia
Juge ni ndira kwa ngoro tondu twina another 2 times tondu no mwaka gukwiyandikithio ringi na ringi riu ringi ndieka ni budget matarari tondu kahinda kanene ni maraugaga matiri budget ndieka na focus yao ina my by elections ici turagika maybe focus yao by election ni ringi matiri na budget kana ringi no me ni wiragiro kaundu no kwina mundu tarenda mwekura no wirirwo tondu ni ka process ingikwira atiriri ukagwa kwa ni ukuria nyama no ukigicokia ukore na mburi ndirathinja koguo no gukwira uke koguo kwirirwo ti kuneo koguo no tukorwo ati ni turerwo tu niguo inegenerithire kuonekane kwina kaundu karekwo no gutwike ati gutiri kura cikoyo fata wa kwira niriku fata ya kura yo one ni gukorwo ati leadership ire turatinda tukirurungana tukiugaga ati no muhaka turenda gucenjia ni tweranaga mwaka muthiru na mwaka ucio ungi ati ni tutige kururungana ni tutige kwananga indo ona twarurungana ko ni constitution ni twirite uguo the only way ya gucenjia mutongoria kana guthura mutongoria mwega ni guikia kura na guikia kura ni kuga woe gibande giaku uthie we yandikithie nigo tuhote guthurana ni ndiraigua andu ni marauga kwina aria marakenda gukiruta na kwina aria marakenda gucagura ndungi mucagura no mwendete utoete kura na this is the first time ngwiciria Gen Z aingi marathurana na target irakire around 6 million magiandikithie like 6.3 million 6 na aria angi magoka tuge twandikithie wega andu milioni 8 tugukorwo twi handu hega muno ani magaikia wakiri kweri ya ni magaikia nie ndina andu ni maturaga maugaga atiriri ati taru ateti aingere mahuraga siasa ni makwiraga ndugatinde ugifocus na mundu munyinyi ndagathurana atumia na arume nio mathuranaga true atumia na arume nio mathuranaga tondu nio marihaga igoti nio mahinyagiririo nio marimaga nio mathiaga mawira nio mamenyaga haria thirikari iramahinya no of late miakate enogu mithiru ni tukoretwo na employment iguru muno youth ni koretwo very maretaga na ruga ya work kana igakorwo ati ni marerorera na makona ati tondu mari unemployed na gutire mawira uria marenda gucenjia ni guthura andu makumateithia koguo ni ndeciria tondu aigeo me very unemployed aigeo ni marenda maundu macenjie aigeo ni marenda maundu mahinganire maria mereirwo aige ni maguthurana no mage guthurana all the 6 million no ni ndrona taru TikTok Ndika ni mukoretwo mukiona TikTok na Facebook ni urona fio kariguga na mundu ni murihe tondu ni arokira kiroko agatariria the other youth uria mutaratara wa kwiyandikithia ukona ni moya videos actually kwina content nyingi muno TikTok on voters registration koguo ni ndreciria atiriri tugigakinya ucoke menye kamutugo gaitu ta a Kenya tutire agency ungimenya ate kwina there is another 2 times uguthie kahinda kau orira turacererwo hihi ayuthia ya wakiri tondu nao magikoretwo uguo agweta makirurungana makigeria kurio horo igimainie no tongoria na kurio kungiura iguo makiurio we no wete kura tondu nani no interactete na igana ona no kaigwa mambia kuga no tene na hekiurio urio ni Mukuhi horo igimainie na bata wa kura niki ni marataukwo ni kigeranio kiria ki mbere yao kana hihio aca matirataukwo aige tondu one aige matire ona mamiona na maitho ihana atia no amenya ni twathiaga tukeyandikithia ati rungithie kuoya kura uthiaga wabici cia IBC ukaheo form iho itago form A woya form A ukaihuria itura ria nyuko ni kurenda guikiria kura polling station kaundu kau ugacoka ukatinirio karatathi watinagirio ni rikana ugiinuka mucii na kumwe ni waheagwo gibande kia IBC ukaheo kia voters card kwina voters card aige matire mona voters card tondu ona andu aige voters card uthiaga kumi replace daika ya mwisho tondu ni orire tondu wa mioya gutire kundu wa mioya ucokaga guthi kumihuthira kwa M-Pesa koiguo we waikia kura ona ndukaririkana ukamihũthĩra na hĩndĩ ĩyo tondu ndũgakorwo na hĩndĩ ĩno no erirwo ngĩthiĩ na gĩbandĩ nĩyo voters card thikũ ici koguo matirĩ mamiona makũrĩte matarĩ mona ningĩ makũrĩte maonaga atĩ nyina okagira kĩroko kana ithe agathiĩ polling station agaikia kura akona ena karangi koguo nyina ona ndamwĩraga atĩrĩrĩ kana ithe niĩ gĩbandĩ gĩakwa gĩkũ nĩ ndĩrathiĩ gũikia kura kaũndũ kau tũtikaugaga mũciĩ tondu ihanaga nĩ ta kaũndũ gathiri ũrathiĩ gwĩka no menya gakoragwo na lot of secrecy no ũraikĩria kura tũrathura there is a lot of secrecy koguo matirĩ marataũkwo no nĩ magũtaũkwo
twamba gwika kaundu getagwo civic education alongside ithwe na ni appreciate influencers all the na bloggers all the aria mararora kawira kau gagukorwo magithomithia angi tondu tithuothe tutaukagirwo kahinda kamwe koguo ria taukagirwo mbere ni oyaga uyu ngi akatinda kimwira no kungituika ta kuria guthiagwo dashi kana kuhaica matatu ati ndungihamba matatu utari voters card wona ni gibandi ndukumihamba no ngwire ni cikuoyagwo ni cikuoyo na ateti nao no me ni magikirite aria maite-ini matirakiuga kana kuoyo kura kana matikoyo kana gutikoyo kura na yangi tiga ka poster ndirona nie kire ndirona ni tu poster turathiururukio mtandaoni mundu ehurite uwe na thuti no hatiri undu aramera ona ndaramariria no kumera register tiga kumwira oguo register na nikio onete nie ndirutite ka poster tondu ndamba kurikaria na horo wa geometrical set ni ngukorwo ngithomithia andu ka process ka ugathiaga no uroka poster we muteti uraruga mai niki urera ciana icio we boeka oguo thie live umataririe niguo mundu akorwo akimenya hena Kissinger hena Mukuhi hena Muthoni Wamuiya aria maikitie kura maita maigana ona uhoro wigi maini na verify kana we still valid kana ni twanaigua cases ati urakora we banisa na wikoragwo guku Nairobi uramenya wathiri atia ku hihi ni turabatara na ithuĩ gutake advantage iyo actually ka process gaka tiga kuoya kura wika actually the process ino yetagwo continuous voters registration ina maundu mana tatutaririe mwecimu wakiri ria mbere ona muhecimu ona no ria kwa haka maguta mwecimu wakiri ne maguta tatutaririe process ino one process ino ni ya mundu utari woya kura mundu wina gibande that is 18 and above mundu utari woya gibande na ni oya gibande na ni arenda guthurana koguo ni andu aria mara between 18 and 20 something new registration no ikorwo na wewe na miaka 35 na nduri wathurana na kwina andu amwe mendaga kuonania na kaundu kega ungikona ungicemania nake ugaga ndie athuranire nie tondu ndona mundu wa guthura inyue ni inyue mutugwithagia tondu riria andu maingiha aria mataroya kura niguo tukoragwo twina voters anyinyi na mundu muguruki akaingira gite-ini second process ino ni ya mundu renda gucenjia kura kwi mundu ungikorwo ni arenda gucenjia kura ringi arathuranagira Kasarani na nenda guthii guthuranira kuria gwitu Kipipiri ringi mundu cia ni apostitwo Kerisho hindi yo ari banka akioya kura cia Kerisho no riu ni arahurirwo kundu kungi Mombatha koguo process ino ningi ni ya gucenjia kura secondly ni ya mundu ringi wekete ka offense ka election offense 5 years ago na ndathuranire akaigwa nake ni arenda guthurana na ria kana ni ya mundu renda ku verify ati polling station iria ndekire ati last year oko ndathuranire haria haitu Mwangaza details ciakwa ci accurate ni ndirenda go ci update ringi no me hindi yo ringi wari single ni wakenda gukiandika haria married with children riu ningi ni ya mundu renda gwika voters urenda ku update details ciake okay na wakiri we wakiri ni tinde kana utinde kirauga ati nie ndeta Muthoni Wamuiya ne guthie riu kurika thiini wa kiretoga mutondu woteti ateta tacokera ndauria atiri wewe wakiri ni tindeka ririku ria kuri we gutindeka wewe ta Muthoni uthio kamathe giturwa nyambe njuge atiriri twathurana 2020 ni twari na lot of hope ati maundu ni magacenjia actually hope itu yari muheko witu wari iguru twariria twathurire Gibaki no ni kana twathurire Gibaki andu makenire tundu mamenyire after regime ya Moi maundu ni moka gucenjia na maundu ma gucenjia ni macenjia tundu Gibaki ni ari na project ya 100 days koguo in 100 days ni twonire maundu maingi muno macenjirie actually a lot macenjirie ciana cigituka ni cirathi cukuru mbeca cia tumia cikeheanwo ugikona maundu maingi muno riria twathurania ni uria gwekirwo campaign ni andu acio maingirire hope yari ati onake ni agakorwo na kamutaratara ka 100 days akiaga 100 days agitwira atiri ona tugoku twokire tugithuru tukiaga bia ciaiyetwo ciothe gutiari na bia tugikiuga ni sawa no tukuhe 6 months tundu ina budget yaku njeru mifageo tuone uria guguthii tukimuhe 2 years tukiona maundu matiracenjia if anything ni gutuhinyiriria aratuhinyiriria ni arongera igoti ni areka tugicoka kaundu getagwo wave tugithurana na kaundu getagwo wave na ndikwariria kungi kwariria gwitu kirima twathuranire na ciama ati mundu arutagwo mutumia wa ndunyo kero ukatukuhegete mungi ukatukuhegete ukona ti mutongoria no ni undu ati tondu mundu ucio ena followers ni aragia tu andu igana makaigua kana andu ngiri mundu ucio agithurwo athurwo gugituika ti mutongoria twathura ni muteti utaremenya tugicoka kaundu gaka getagwo hustler no menye Biblia ni turaga yugaga na ndirenda kuga uru ati
mundu etagwo mutongoria na gitonga andu acio makoragwo matĩtwo nĩ itũra ritũ few 100% leaders and wealthy men andu arĩa metagwo ng'ũ tũgĩcererwo ka narrative ũgĩtuĩka nĩ twathurana na tũgĩthurana no kĩrĩa tũtamenyaga nĩ atĩrĩrĩ the hustler nation nĩ kuga mokaga gũtũrĩa mambe onao matonge ta ũrĩa monaga andũ angĩ mokaga gũtonga. That was the narrative. Ngiuga atĩrĩrĩ twaikara na andũ a itũra ritũ tũkĩrana this time round reke tuthure andu atongoria mundu ucio no akorwo ndoe kwaria ni ciamani ni aragia no ndangehota kuoya kamero ahure siasa ahure oteti wa politician no ni mutongoria ati ni ahotaga guikaria andu kahora akamabangira resources ciao akamera tungika ona no tuthie kuna na kuna taru gore tungithiuruka macukuru gacamania na arimũ aingĩ na ndirati ndangimera tondu ni ithuĩ professionals na ni ithuĩ twihokeirwo ni community leadership ta mwarimũ ta cifũ ta wakiri ta mumemerekia no menya andu acio makoragwo maroretwo igũrũ ni community tondu nio me point of power andu arĩa me point of power reke metikire gukorwo nio maratwara andu aitu kundu kuria kwagĩrĩire gukorwo andu acio nio maretikira guikara point of leadership okorwo ni wihokeirwo gukorwo mumererekia taru muthenya mwithe ndwaragia na andu milioni 1 you see you are in a point of power okorwo wina responsibility ya milioni 1 korwo hari uri win leadership ya gukorwo ni uratwara andu kuria kwagĩrĩire no ndugakorwo ni uramate handu irimaini koguo kiria giekire nyambe nyingire siasa-ini na ngiuga ni gutongoria wantu athurire ahugui aingi muno makĩingĩha gutukira kumbagora matũra-ini makĩingĩha biũ ahugui makĩingĩra siasa-ini tugicoka tugithura andu mataremenya ona hanini mundu ndoĩ watho tadu ni so sad ati twina bũrũri ũtarĩ na opposition. Now opposition is a very good thing actually. Opposition ni wa andu agatatu atano nio opposition no ngikorwo wi handu gwi kindu gitagwo check and balance ati in every power ni urani dukaretwo check and balance na no muhaka tukorwo na a strong opposition ni kuga riria we warehe mutaratara ndungikorwo niwe urarehe mutaratara niwe uremakira na niwe uragaya ni turani check and balance na how ha check and balance ni kuga atiriri tukorwo na very strong opposition na tungikorwo na strong opposition ni mundu kuga atiri aca uguo watwira ni twaigua no haha na haha ni utigitie no haha na gukorwo kwina mundu wa kuria kiuria na nikio ndira urge many lawyers many professionals this time round eke tuigire leadership ni ithuĩ twina pay slip ni itu irahinywo biũ ni ithuĩ twi leadership reke tuingire-ine koguo ndaingirire niguo to make sure ati ni twarehe change in leadership na ti change in leadership ore tugaga ni murikanaga ni njugaga ndi mwana wa single mother hau ni njugaga no ngiuga ithuĩ ta community CV ya guthura mundu ni fatire gutiga gukorwo ati we mwana wa single mother ikorwo we mutongoria we need to stop having the narrative ati ni mwana wa single mother turatwara kana ati muhiki wa ng'ania niye turacariria wira we wahikie mutumia wa gatatu we wicaririe wira we mutumia waku tiga gutwira ithuĩ ni wahikie mutumia koguo gĩtĩ kĩa MCA kĩa nomination uramba kuhe mutumia waku kana kangaro karia ukoragwo nako kana gĩtĩ kĩngĩ kĩa MP haku atia we wagĩthire kuhikia mutumia waku uragĩtũrehera maslay queen ma wira ũrĩkũ noguo nĩ kuga arĩ na mĩrĩo. Yes, let's put leaders in position. Wakiri tucokero haha wagweta horo igĩmaine na check and balances no uga ati ona ndũngĩka kĩgeranio we makire na wigaire aca ndungiko opposition tondu ni turona twina mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni akiaria kwina Stephen Kalonzo Musyoka ni kuga ona thaici opposition iria twinayo ni still bado ndingihota kurora thirikari kana ithuĩ twendaga gutinda tukihura kuria kuroneka kwina mianya ya kuhura. One, ndĩngĩiganĩra na ndĩraigana nĩkĩ tondu majority at the house at senate and at legislation at parliament ya na senate at majority me mwena wa thirikari. Yes, ni turateta Rigathi wa Gachagua ni arateta na acio angĩ ni marateta no arateta enja andu ake ni anyinyi jeshi tu ni nyinyi ria ithĩinĩ actually matikirite andu 10 na ni 10 magayokanĩtio 2 houses koguo wina andu 3 at senate or 4 and then wina ageta another 3 in parliament against 300. There is no way mangehota kurugamia mradi ona mangiendaga gutuike let's go to voting reke tuikirie kura mradi uyu kana reke tuikirie kura mutaratara uyu matangikihota koguo ni tura need ko whip andu aingi makoro opposition especially kahinda gaka tukoretwo tukihinyiririo ni tura need makiria na wakiri ni tuonete wakahinda karaya muno makiria tutue wakiri wa mwena thikũ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge no atuĩka mũmbunge wa kũrĩa Nyandarua
na abunge mena kamumenyero ati maundu maramahutia makomwari-ini wa mbere ithe ni mucara kigena kia GCDF na kia ngabu ciothe mathia abunge na makamururuka mari othe 100% attendance na warora horo wege Maina maundu marahutia muingi ta mutarata urigiti wa SHA na maundu maingi maramahutia mukenya wa ikiro gia thi abunge ona cigo cia bunge matie ma raise issue teo na nireke ngwire niki na ni njikarite na ngerorera tondu thina ni ithue na rimwe tukauga ria mwega riciro ria mwega na ria muru ithue ta aikia akura ria mwega ni riciro ria mwega na ria muru ni riciro ria muru ingikorwo ati mundu nioka aigirira na ndenda gwita uguo nioka aigira milioni 3 agaya mbeca waikio kura mundu uria mwega aga guthurwo no tondu Kisinja nioka na mbia agura andu 500 Kisinja nioka ti mutongoria ni muteti na muhugui uguo ndirauga nioka aikia andu 500 gatwika ng'ania ni acina jeshi kini ni amacina twamuthura no Mukuhi uria mwega uria turaga na itura uria turaga otetagira andu no tondu ndari na mbeca no ni mutongoria akaga guthurwo tondu ndanahota gucina na kini na ndanahota kuheana mbeca ucio akurira uyu waigirire aigire waigirira milioni 30 ithe ti capital waigirira ithe ti biacara waigirira ithe ndukwamba gucokia mbeca ciaku ithe ti cio racini ta mundu tondu ni biacara oko ni biacara na ndiraikiririe no me mugikuyu ti mukigu mundu nioe jigeragirire ino biacara-ini niguo hote kugia mbia ingi niguo mbeca icio cihote gukorwo ni cirakura koguo ithue tugitikira siasa cia mbia na ithue tukorwo ready ati riria maundu maitu marariririo masha gukorwo gukiritwo no riria guratuika andu ni marahakwo na mishara na CDF ni rongererwo niguo mbeca andu macoke gucokia capital yao ni nyu mugetikira ati andu acio magukorwo nio ambere kipao mbele gucokia mbia ciao tugubatara gwika atia mweciwa ni gubatara twambe twite ta nyumba tondu thaici na ni urathikiririo na kaundu gaka gumeire gicigo kia Mount Kenya tondu na thaici hena video ndironire igetrend muthenya wa ira na kuria mbere na marauga ati ni wakati wa kunyonya na watanyonya no menye riu kaundu kare tondu ni twambire one ta Mount Kenya ni twambe twite kamucemanio ta nyumba twambe twite kamucemanio ta nyumba twambe twirane atiriri andu ana kuria ruguru one matwaraga atongoria maramenya ati ku nikuo kwi ma professor mawakiri madagitari arimu andu fiu mundu very articulate umenye buge gutiaragio gikuyu buge kwaragio githungu na kiaragio githungu tondu mundu ni arahota gutaura documents iria ciho na watho no we kwaria gikuyu ni kiega ni gitu na mtu mwandagiteaga no twambe tuyurania atiriri uyu mundu ni arahota gutauka ni kiarathie gwika bunge ni arahota gukorwo ni aguthoma document ni akuhota kurugama eyumiririe at the floor ku argue in a sense no ti gukinyate we ni akweria kamuhari na giguthomera bible na gikwira thimo na giguthekia no akinya parliament muiguaga andu aitu nio mataragia actually ona nduiguaga andu mareyumiriria kwaria mbere ya andu tondu ona ndaramenya niki eku tu andu a nyumba tucoke twitane na twirane umenyete andu aria ana guku kwa Nduale andu acio metagwo ati Northeastern maikaraga makaiguanira ona gutikoragwo na nominations ku maiguanagira no maguthura makaria ta nyumba magacira makuga mutongoria ni kahinda gaka manoga nake ukaigwa clan ni ya decide ningi muhiriga ni wa decide ningi no marenda guthura kuria abaruguru no guo ukaigwa nako no kwa clan kwa baba ukaigwa ati ng'ania ni amuigirira guoko ni mutongoria no gwitu tari gwitu reke ngwire na ndirahura mundu rarugama gutire gwito muri kirima owodi irarugamo ni andu hakuhi 30 owodi 30 goria turaga gucoka nyumba tuiguithania atiriri jamba ni mwarugama muri 30 no ni njambere kuhaha tungiguithania tungihota gutindika iria igathie gutwikira maundu mega bunge na tuge ona ni twiranire we userve miaka 10 wale muoe tunengere we wale wa keri no ngira umwe cuke ni undu ongi ndarenda ni twi andu 30 kwi hau 30 uria wambia uria wina mbeca nyingi no akahituka wambia umenye uguo tondu twi 30 koguo o mundu aracina jeshi okora maheigana ugiaka mahe 150 na andu ngiri 40 abatara kura ngiri 3 bas peke yake koguo heana ngiri 5 ni ingira na ni muhugui wa ingira koguo we need gukorwo ta nyumba
ningĩ tũcoke twĩrane atĩrĩrĩ reke tũcoke tũiguithanirie ti mũhaka tũrutane nguo kĩwanja reke tũcoke tũiguithanirie tuge atĩrĩrĩ nĩ mbarathi ĩrĩkũ haha tũrona nĩ mbarathi ĩrĩkũ ĩngĩhota gũtũkinya kũrĩa tũragĩthiĩ na ningĩ tũcoke rĩa gatatũ tũhũre siasa cia rĩrĩ tuge this time round tũtirenda mbia mũgĩkũyũ nĩ mwĩthũkũmĩri mũgĩkũyũ ti mũndũ mũthĩni mũgĩkũyũ eirio na mĩgũnda mĩingĩ mũno na atumia na ciana nyingĩ tũtirĩ ahũtu ũguo tũrenda kuonia atĩ tũrĩ ahũtu atĩ no mũhaka tũgũrwo na mbia atĩ mũndũ oka gwitũ tukauga gwitũ no tuonie na 5,000 aca ici ti mbũri cia mũhĩrĩga atĩ korwo no mũhaka tũgayane aca reke tũikare twĩrane atĩ siasa cia mbia this time round ni swambe tuiguithanie tuge atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũrahĩa na nĩ ithuĩ tũrecina actually nĩ mũrona maendeleo Mount Kenya gũtirĩ kahinda gaka na nĩ ithuĩ twĩkinyĩtie na nĩ ithuĩ twĩna kura nyingĩ na andũ othe maugaga usiguze mlima ama wenda kura uke mlima no rĩu kahinda gaka ũkĩrora maendeleo maingĩ me kũrĩa western maendeleo maingĩ me coast maendeleo maingĩ me Nyanza na icio nĩ ground cia baba actually icio nĩ kuo baba anyitĩrĩirwo na ingĩthie metha-inĩ na akĩhota kũrehe maendeleo gwake no ngĩũria mũndũ wĩtagwo Mũjaruo arakwĩra sisi kwa serikali hatutoki niki one marakĩgaya maendeleo actually mena development igũrũ mũno gũkĩra gwitũ tũroka gũkalaunchwo marori na gũkalaunchwo Caterpillar rĩrĩa brother itu ana gũkũ akoragwo mĩte kũkindiki wana gũkũ kũndũ kũu agoka akalaunch matinga athi magakũra na nĩ twa launch no kũngĩ nĩ ũrona maũndũ nĩ marekĩka no waki no rĩ horege mena atogore kũrĩa matũũra-inĩ maiguane nake mũĩkũ nake no ĩkaine nĩ mũndũ wa wĩiru nĩ wa wĩiru gũcukĩrwo no ndirenda gwĩtĩkia nĩ wa wĩiru tondũ gwitũ kwĩ atongoria na ti atongoria wa thure peke yake nĩ gũkoragwo na athuri a mũhĩrĩga maikaraga kwĩna athuri a itũũra kwĩna macibũ ona tũrĩ a wĩiru no tũiguithanagia tondũ tũkoragwo a wĩiru between us no kũngĩũka mũndũ ũngĩ wa gũtwarĩria nĩ tũiguaga bata mũndũ ũcio nĩ araria rũthiomi rũrũ tũraria ndirenda twĩmene kĩrĩa itarenda nĩ twĩmene tondũ nĩ tũmenetwo ta andũ aya aitũ ta mountain tũmenetwo tondũ menya nĩ ithuĩ twĩna ũingĩ wa indo ta rĩrĩa kũrũrũnganagwo indo cia mũgĩkũyũ nĩcio cihũragwo either we western kana we Eldoret nĩ tũthiĩte mũno koguo tũtingĩamba kuga nĩ tũremena twĩ wĩiru ona twĩ wĩiru twĩ brothers no tũiguithanie tondũ mũndũ mũraria nake rũthiomi rũmwe no mũiguithanie wakĩrĩga ce yaku ouga niĩ ndĩ Muthoni ndathi bunge ya bũrũri 1 2 3 maũndũ matatũ ngeka ndĩ Muthoni niĩ nĩ nyendete gĩthomo and it is very evident tondũ kuma rĩrĩa bũrũri kuma thĩ ĩno rĩrĩa yakirwo yombirwo nĩ Ngai rĩrĩa gwatuĩke let there be light gwitũ gũtiakorirwo na mũndũ mũthomu actually nĩ niĩ graduate ya mbere witũ in my entire family mwana wa single mother kwĩ mwena wa maitũ in the entire family kũndũ kwĩna andũ 70 tondũ mami maciarĩtwo me 14 mwana tũmũgwanja na twĩrĩ tũmũgwanja makĩgĩa ciana my cousins are like 60 koguo nona twĩ around 74 70 ona ongere arĩa mahika kuo twĩ andũ 100 matarĩ mathoma kũrĩ andũ 100 andũ arĩa mathomete nini na my sister na ukona andũ aya mathomete nĩ mahotaga gũcenjia mũciĩ tondũ nĩ marakua aya angĩ nĩ mũrigo mũritũ no nĩ mahotaga gũcenjia aya angĩ tondũ ona rĩrĩa kũraikarwo gũgacirwo ũmenye nĩ niĩ mũnyinyi kũrĩ othe ona ndiri niĩ mũkũrũ kwĩna andũ akũrũ kũngĩra no ũkaigua wakiri nĩ mũmwarĩirie na wakiri augire atĩa na wakiri nĩ mũmwĩrire gũkũ nĩ kũrwarirwo na akiuga atĩa koguo tongoria wambagia mũciĩ na mũndũ mũthomu nĩ ahotaga kũheana direction kwĩ mũciĩ ona angĩkorwo nĩ mũnyinyi gũkĩra andũ acio angĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ onaga haraihu koguo one education for me is a very big focus tondũ andũ agwitũ gĩthomo gĩa gwitũ kĩarĩ igũrũ mũno kwĩ hĩndĩ Nyandarua yetĩagĩrwo gĩthomo actually andũ a Nairobi maumaga rĩrĩa kũrakinya 7 ũkona andũ nĩ mauma Nairobi 7 nĩ mathiĩ kwĩyandĩkithia cukuru cia Nyandarua ngumo itũ yarĩ igũrũ mũno koguo one is to bring the pride of Nyandarua tondũ nao okorwo kwĩ kũndũ mountain gũtigĩtwo njamba nĩ Nyandarua actually njamba nyingĩ ta njĩra njamba ĩrĩa top of your mind njamba nyingĩ nĩ cia kumana kũu gwitũ na nĩkĩ tondũ kũndũ gwĩ thĩna andũ akũu nĩ magĩaga kaũndũ getagwo grit nĩ mahotaga gwĩtindĩka tondũ gwitũ nĩ kuo bara cirokire cia mũico Kiambu ĩno ĩtũraga bara actually ona kwĩ mũndũ wa ũtũraga ũnjĩraga kwao thitima maciakinyĩte mbere gũtakwĩte government itamĩtuĩte agenda ko nĩ gwagucĩtio atĩ anjĩraga atĩ Muthoni gwitũ gũtũraga thitima government itatuĩte agenda tondũ andũ a Kiambu nĩ magĩire thitima mbere
gwitå rä u electrification nä agenda nene kwanja actually gwagucio thitima tumagä ra ithuothe yes no nä å ndå wa thä na å cenjagia rä rä a you bring education igakorwo focus igakorwo atä nä gå thiaga gå kandäkanwo å gatuä ka na nä tå randä ka andå 3,000 andå mena maratathi kå ngä korwo kwä na andå athomu kå nä kwandäkagwo hĩndĩ ĩyo KDF nä yandäkanagwo arimå makandäkanwo ĩgakorwo nä mũrahota kwĩgucĩria resources ici tondũ ciana cia kũu nĩ thomu na rĩrĩa ciandĩkwo mawĩra nĩ ciathiĩ Nairobi cigaka kwao tũkamba tũgacenjia itũra. Two, focus ya TVET nĩ tũtũraga twĩraga andũ mathome and kaũndũ karĩa kara frustrate my youth nĩ atĩ nĩ mwakĩnjĩrire thome mawĩra mekũ no ithuothe twathomire kindu the same ithuothe twathire university tugithoma degree itaratubundithia kwiyandika mawira na tugathie tukauga ogoku matura-ini kwina indo cietagwo TVET na kwina technical schools tariu kuria ndutaga wira riu twandikite andu 3,000 out of the 3,000 guku Nairobi Water andu a technical ni andu 2,500 technical mundu uraruta wira wa moko na ni ithu tukoragwo twirite mawira ma moko tariu ni huraga ithabu kauga tek ungifundithia mundu wira wa thitima mundu ucio wira wa thitima fundithio haria TVET kana technical ni arahota kwandikwo 500 kawira kamwe mundu ucio ni arute mawira meri ma thitima tondu ni aretuma iyo ni ngiri uhure na thiko 30 ona ni ahure na thiko 25 icio ni ngiri 25 iria ciandikagwo karani ka bengi so we must one uturehe focus ya kugatiriri onoko no turagithoma cukuru ici mundu ni akuhota kwiyandika tuikare tukorwo ati ni twagia a different discussion takirima kana gwakwa gwitu Nyandarua tuge ati ni twagia different discussion ni tuge yes onotana thie university abogie skill ya kuhota kwiyandika ni uguthie university uthome degree ingikwira degree CV iria ndumagiro cia ndumekete BCom and marketing na ke ati nginya kahinda gaka ndagitari ni araga wira no ndari na wira wa kwiyandika moko na mawira ma moko nimo maingi tondu riria bururi urakura mawira ma moko nimo makoragwo me focus that is the focus koguo my other legacy ne tweke kaundu getagwo value addition kwe degree ici ni ati before kahinda gaka ka miaka eno iri ukoragwo gitira guthie degree eke to change conversation ikorwo ni ureyandika ta muyuthi ni tukuruta the youth mingetho. We will and of course a community rake empower women nina girl child ni njugaga denye na watu he kogo my focus is mostly on boy child ni ithwe turi empowered tatumia no igore ndiraria wega ginya gathira ukaigwo fia ni mutumia njamba ikarite haha yo ni gatha no we need to uplift the boy child ni undu ugikorwo riria urakuwa ndo ukue ndo na guoko kumwe na guku kungi ndugakorwo ni ukuite kindu guoko guku ni kunogaga kiria twekire we did not balance tutia balance ria atiriria turokereria kairetu kamuona nitubatie guko tugiokereria kairetu na niguo tugutheka hange kwira ungiaga kwimenya nyumba ni gutumwo iratu na ibeti wanjie kurugira ciana tondu nawe nduremenya we muthuri koguo no muhaka wimenye tondu ni to uplift the girl child ona ria ndirathiuruka macukuru ndirathie ngiraga anake acio na tumwana tutu nini ate one we jaba we mundurume ki we guthe githuri we mundurume ki niguo atige kuigwa heho atiriri ni muikare tondu ni sister yake muhuraga mucie na nyina agakoma ithe ru agakura oye ate tumia nio makumaga arume we need to uplift the boy child na kumu uplift one ni from mentorship ni njiragwo atiri gutire irua ria mutumia atiri irua mutumia ngika no nie ni ndire encourage atiriri tondu arume athuri a ciama ici cikaraga cigatara imwana ni mabate gukorwo makioya center stage especially kahinda gaka turathi ka December ukorwo ni uratara njamba yo kamera atiri wagimara mundu rumekago no ndi mu Kristiano na ni wega no ni tubate gukorwo na balance ya culture itu ate njamba ikaraga atia na kanitha reke macio mere ni mega no we need a balance tondu riria irua ria mugikuria twaro kanitha-ini ni twamba twahitia tondu ni agutarwo in Christianity but you need a balance ni need kurehe muthuri o mugikuyu mwire atiriri na njamba tondu no tugire ni twate maundu maitu unless we say that our culture tutiramienda na ni aconiha unduire witu unless ugete unduire witu ni twaute you need a balance oka undu na ihinda ni ta Muthoni reke ndute wira wa watho
na wa gutongoria andu ngimatwaraga mbunge ungi nake ni arute wira wa gutwara andu matu-ini akimaheaga uhoro wa Bible na Jesu na maundu mega nake na kiugo nake muthuri uyu mugikuyu ni ikarire njung'wa yake atare njamba ici aciere ati mutumia aikaraga uu no mundurume aikaraga uu no na kamwana umenye tariu umenye ungirora process yothe cia mugikuyu process ya mundurume no imwe tu tondu riria gwathie kuhandwo ithigi ithe ti mwiri tukoragwo akihandirwo ithigi riria gwathie kuracio ithe ti mwiri turacagirio riria kiande giatini ithe ti mwiri tukoragwo agitinirio kiande no umenye o kaundu karia kekagwo ka njamba ni riria ciarwo tukerwo ahuragirwo ngemi ithano na niciatigirwo kuhurwo ni ona ndiciguaga yo njamba kidogo na citihuragwo ni gundu karikanio wi njamba we ni uri waigua cikihurwo kundu ona ndire kuigua no tumwana twakwa nindaugire ngemi nindahuria ithano ciakwa niguo mundu ucio agiciarwo kamenya nyina ni amuciarire ngemi cikiugwo na mata magituo githuri tondu uguo niguo njamba ikoragwo nake kamwonaga riria arua kana agimara igongona riake ni hindi iyo na ni rimwe ithemba tu ndirio ria njamba na nigwitikania na mweshimwa tondu our friends turiganitie nao haha the Mark community and kuria gwitu na Ikuru the Kalenjin matire mate unduire wao gwakinya they go bit by bit gutire undu macenjagia na matiu mareri na ni ithwe tu ukerwo ati riria wa decide ati mundurume mugikuyu ndabatae gukorwa agiikara kiria na arume angi gugatwika riu ni mungiki wao na riria we ni uretwo mwega ni mungiki no riria uraracirio ni uroria thuri meku na njohi ya mwana ni itwo ni yuo hapana riria nyuo hindi we ni uraririkana tondu ni uramenya ni mugiro gukorwo ukirio mburi gutari athuri maikarite hau na njohi iraitwo ni munjiruho no riria mangi mekwo gukigimaragio njamba ni turauga aca ni mungiki ni agutwika mungiki atia yakiri unduire witu so we need balance and we need people who have sense ni need andu mena sense makamenya atiri o kaundu na ihinda niguo arume itu matige kwirwo ni atumia ati what a man can do better actually ni riria ndarugama haria mungetho ni heaga njamba icio igana na ndicihaga igana tondu kwi mundu tathukumite na ni anid kuinuka nyumba akuite mugate tondu angiuka moko matheri urugari uria onagio ni andu amuhiriga uyu wakwa ni uria utahana reke mundu ume nyumba athia aikare na arume aria angi marie na tondu kuu no ocamanie ninge na Muthoni akuhe igana winukie kindu mucii retiguo we need ni turabatara reke mundu rume witu koguo my agenda ngicoka ho ni ati we need to empower the boy child na tikuma empower tondu atumia ingĩ maragithiũrũka makiugaga empower the child mutumia ndangĩ empower boy child ni unyitanire na arume acio mekiraga mubuto tacio renda ku empower tikuga ati we ni ukuma urama empower wikirite mubuto ri we ni ki uike mundurume you empower them by working with fellow leaders who are men koguo wikare hau ta mundu urauga ati ni ta mamu wa mundu ni ndiramenya kawathe gakwa ni ati ruga ino yaragio ni njamba ici ndingĩhota kumiaria no tondu ndina kauge ga guthi kugaya resources ni kuhota kurehe resources nyitanire na arume na leaders a community no to empower the boy child hamwe not mutumia uria marathiro kama kiugaga ni mara empower boy child ora mu empower no meona mathina maya mothe ma mountain ni gukorwo ni atumia mararira njamba ati ukauga niyo na wakwa ni ndamwetire washuka ni ndamwetire washuka etagwo Kimani wa washuka ku no you need to empower boy child properly wakire kiugo horo no ariria muikari wa Nyandarua na ngara njugu na auga oneo kirio huthagira ate wakiria ni ukiria huthagira kiuria njurio Shugo cia gutiriha ngitiriha nyabe njuge wa ni ndakena nenda mu wish mazingira day thank you tu ona itanaria gwitwo cia Nyandarua ndarareria mugikuyo wothe ni ithwe twina kura nyingi reke tume kahinda gaka tuthie tuoe kura niguo kura citu cingihe gukira uria andu ana guku Eastern ni uraigwa haria border kwina ka game karenda guthaka kuo niguo kura ciao cingihe gukira citu reke twiyende na ti uru kwiyenda na tutikeire na tutikemene uguo tuhana nithwe tuombirwo ni Ngai uguo tuhana na nithwe ingi tu
njere mundu muikari wa Nyandarua ati ni ngoretwo ngithiuruka ngisupport ciana na geometrical set na exam supplies na ni ndorete gutiriha ndirajirie ndaragwa ndiroka Njororoko ndiroka Kipipiri ndiroka North Kinangop ru ndorete South jehereire njuge ta aciari tuko tugihoera ciana citu na ni ndirahotire gucera matura ngiheanaga geometrical set gwe cukuru igana ciana 7,000 iyo ni toto ya 70% kuga ciana 10,000 iria cireyandikithie kigeranio kia KGSEA na KEPSEA 7,000 ni drama support na geometrical set koguo reke tuko tukihoera wira ucio na tukorwo ati ona ciana icio ciaruga gikiro kiu magithie kiu kingi tukorwo ni drama support ati githomo gitu kiambatire kindu kiria kingicenjia muci ona ko ndwathomire ndukairwo wirwo ati andu maturaga na digiri na mationaga wira reke tuthomithie ciana citu njuke njire ati wendo ndugu ni makinya andu a Nyandarua ndire oho ni ndirahurana na giti kia women rep wa Nyandarua koguo ni ndiramba ndamutuma wira wa mahoya muhoera ati kuria guothe ngukorwo ngithi ngoro wa gwitikirikana wa kwendeka ati Ngai nake akorwo ni wa kunyitirira niguo tukorwo na mutongoria uremenya na ngicoke ngiuge kwa maritwa kwi mundu tanajigwa na ni arakigwa ngiaria wega njitagwo wakiri Muthoni Wamuiya nyumite mucie wa Nyandarua haria Kipipiri itura ria Mwangaza ri haria wodi ya Githioro na kengeithie njamba yako yitagwo Bae na ya Mangeshe kwi murata wakwa wana kuu Kipipiri yitagwo Mangeshe ndageithie Mangeshe murata wakwa na ni nyendete andu agwitu muno thayo Asante sana. Bas. Twateka wakiri. Asante. Gutwita. Ona thagia ukinya na nduma. Ndi mohoro-ini. Naona hau haja ha kuheana ciana ici thome. Ciana ithome. Very nice. Na kata cia mundu gwitwo Wakiri Muthoni Wamuiya ni umegutumenyithia mathaa aikari